Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hingũro cia ũthamaki nĩ heane, cia itonyero rĩa gũtonya igũrũ, no tũine na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene, tũrĩ o rũgendo-inĩ. Hallelujah. Handũ ha Theophilus Church ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria hamwe na ndungata cia Ngai. Mũgoka mahoya-inĩ toguo twatarĩrio, gũka gwaku nĩ gũgakenerwo mũno. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Mwathani wakwa Baba taririkana. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Thoguo nĩwe ũrakaraga nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na ithuĩ tũkũũruta mũthenya na ũtukũ, nĩ getha tũgũtĩithie Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgũtĩithie wee Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno, tũkwambararithie wee ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ngai mwega, Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Tũkĩambanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ gũkoragwo arĩ Mashujaa Day kana Jamhuri Day. Twĩtigithanĩtie na maroho ma andũ arĩa makuire. Twĩtigithũkanĩtie na maroho ma andũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie na maroho ma ngomi. Ngeyohithania na Roho Mũtheru wa Ngai, ngohithania andũ aya aku na Roho Mũtheru wa Ngai, tũkeyohithania na ũthamaki wa matu-inĩ, tũkeyohithania na hinya wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ maũndũ manekĩka me magigi, ma gũita thakame, ma kũũragana, twĩtigithũkanĩtie na ũragani ũyũ, twĩtigithũkanĩtie na ũitangĩki ũyũ wa thakame, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe wekirwo na wĩkĩtwo nginya rĩu. Jesu kĩgongona kĩama. Arĩa maitire thakame maitĩte thakame makĩrũĩra wĩyathi, arĩa mara celebrate ihinda rĩrĩ mara celebrate nĩ thakame ĩrĩa maitĩte na moko mao makĩrũĩra kĩ? Nĩkĩ kĩrarũĩrĩrwo nĩgetha thakame ĩitwo ya ciana? Nĩkĩ kĩrarũĩrĩrwo nĩgetha mĩĩrĩ ĩrutwo rũĩ? Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ ndĩra celebrate ũnene waku na hinya waku. Ngai wakwa, nĩwe ngũririkana gĩkuũ gĩaku, nĩwe ngũririkana ũnene waku, nĩwe ngũririkana igongona rĩrĩa ũrarutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũririkanagwo arĩa moraganire nĩgetha wĩyathi wonekane. Ũmũthĩ arĩa mara celebrate rĩ, ti wĩyathi mararũĩra, ti ithaka mararũĩra, nĩ ũnũhu wa ciana, nĩ ũnũhu wa athuri, nĩ ũnũhu wa atumia. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩtirĩ ho ũiti-inĩ wa thakame, rĩtirĩ ho ũragani-inĩ, rĩtirĩ ho. We Ngai kĩgongona kĩa ma, ona niĩ ndirĩ ho cerehe-inĩ ici, ndirĩ ho mambura-inĩ maya, ndirĩ ho. Kwĩĩtania na arĩa makuire, kwĩĩtania na arĩa maraita thakame. Tũhe ũguũrio no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakũnenehia. Ndatigithũkania andũ aya na maroho ma andũ arĩa makuire. Na rĩrĩ Ngai, aya makuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ta mĩaka 60 mĩthiru, makuire makĩrũĩra ithaka, makuire makĩrũĩra mĩgũnda, makuire makĩrũĩra wĩyathi wao. Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No twĩtigithũkania na maroho maya, tondũ no mũthĩ ũyũ thakame no ĩraitwo, ciana no irarutwo mĩtaro, athuri no mararutwo makũnia-inĩ, atumia no maroragwo, no gũtirĩ ithaka irarũĩrwo, gũtirĩ wĩyathi ũrendwo, nĩ kũhatanĩrĩria roho ũyũ kũrĩa umĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church na maroho ma andũ arĩa moraganaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtigũkua na tũtigũthiĩ mbĩrĩra-inĩ gũcokereria mahũa, ona maitũ tũtiĩkua na tũtiĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno. Ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndeĩkĩrĩra rũirigo rwaku, no ti rũrĩa rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ nĩgetha ndikanae kũhĩtũka kana gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Rwaku mũndũ nĩ ahĩtũkaga, rwaku mũndũ nĩ atuĩkanagia. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku, menyete we nĩwe Ngai wakwa na we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũhete wa ngoro, nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũhete wa meciria, nĩ thengiũ nĩ hinya ũrĩa ũhete we Ngai wa igũrũ. Reke ngũtungatĩre mahinda matanathirĩrĩkĩra. He hinya wa gũgũtungata, tondũ nĩ nduĩte matua na ngoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndigũgũtungata ndĩ na ũhinga kĩgongona-inĩ, ndigũgũtungata ndĩ na rũthũro kĩgongona-inĩ, ndigũgũtungata ndĩ na maheni ma kũhenania ũhoro wa wohanĩri kĩgongona-inĩ. Reke ngũtungate ndĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ngũtungate ndĩ na kiugo kĩrĩa gĩaku, gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. He hinya na ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku wa kĩgongona gĩaku nĩ kĩĩ, wa kuohanĩra nĩ kĩĩ, wa gũtheranĩra ngoro na meciria nĩ kĩĩ. Jehova, ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi. Twĩ harĩ we Mwathani, ũtũtongorie, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna, tũtigithũkanie na mbara ciothe. Ndigithũkania Ngai kĩgongona kĩa ma na gĩkuũ gĩothe kĩa mũndũ kana gĩa caitani. Ndigithũkania na mĩtego yothe ya caitani ya kũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia mũno. We hinya mũtheru, we hinya mwerũ, we hinya ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Ndĩrarĩ kana ũndũ ũrahĩtanire nĩ gũkoma, ndĩrakomire wega na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrambarara mũno toro-inĩ ũcio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩraneneha mũno toro-inĩ ũcio, na Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndinahota kũingĩra ona repeat, no nĩ ngwĩragwo ĩrarĩ njega, nĩ njugaga ĩrarĩ njega na andũ nĩ maraingĩrĩte, o arĩa tũkĩnyitanagĩra nao uge wa Mwathani, na no maragĩthikagĩrĩria arĩa matanahota gũkĩingĩra online, na ngagĩkenio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ tondũ wa ũtugi ũcio wa Ngai. Niĩ nĩ gwĩkomera ndĩrekomeire na ndĩrakomire biũ na ngera Ngai nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩraga ndingĩmũhitha atĩ anga njĩkire ũũ, ndingĩhenanĩria kĩgongona-inĩ, ndoiga nĩ toro nĩ toro. Na kwanja ndĩrakomaga ngegarũra tarĩ hĩndĩ ndeigĩrĩra. Ũyũ nake Ngai ũheaga andũ ake toro nĩ Ngai wa magegania, na nĩ Ngai ũrĩ hinya, na nĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Ũguo ndinahota kũingĩra ira live, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩhotithia ũmũthĩ ndigũkoma, na ona rĩu rũcinĩ no ingĩahĩtwo nĩ toro tiga Jose agũthagũtha mũrango na njũgũma njũgũma, ndakiuga Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, Jeremia 48, na nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũrathomire wega, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Toro ti andũ marahoete ngome njage kũingĩra, tondũ andũ monaga kaũndũ kanini mageciria nĩ moko manyitanirwo. Ndĩrarĩ mũnogu, ũguo nĩ toro wakwa, ti atĩ nĩ handũ mbara ĩrũĩtwo kana ĩkahotanwo. Nĩ niĩ ndĩrakomire ngĩendaga gũkoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ guoya nĩ tondũ wa spirit ya diviners. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ guoya nĩ tondũ wa cioho iria andũ manohwo na iria andũ marohwo. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa guoya, no ithuĩ tũtirĩ kategori-inĩ ĩyo ya guoya. Niĩ ingĩthaitha Ngai ndũkagĩe na guoya, ingĩgũthaithanĩrĩra ndũkagĩe na gwĩtigĩra, ingĩthaitha Ngai ndũgatongorio nĩ iherithia, tondũ guoya nĩ iherithia. Mwathani arogocwo. Mũndũ mwaganu ateng'eraga o ũguo atarĩ mũteng'erie, na nĩkĩo kuona he handũ ũngĩingĩra ũkore andũ nĩ magatha, angĩ nĩ mathiĩ thutha wa cioro, angĩ nĩ mathiĩ mbere, nĩ tondũ wa waganu. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna, ndũkanaigue wĩna thĩna, na ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya. Ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya rĩrĩa ũgũtũũra. Tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkaga. Ũgĩka ũndũ o wothe rĩ, ũgĩka ũndũ o wothe, ndũkae kwĩ justify na ũndũ ũrĩa ũreka. Nĩwe justify naguo, and then from there, ĩka ũndũ ũgocithie Ngai. Ĩka ũndũ ũtĩithie Ngai. Ĩka ũndũ wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wokĩra rũcinĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, ũrateithĩka na kĩ? Ũrateithĩka na kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai, ũrateithĩka na gũtoranĩrio nĩ Ngai, na kũmenya Ngai ũyũ mũno makĩria. Ingĩkũnũha gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ rĩ, ndateithĩka nakĩ? Ndateithĩka nakĩ? Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa monũhanaga nĩ andũ a ngoma, nĩ andũ a caitani. No andũ a Ngai nĩ gũkiranĩrĩria, nĩ gwĩkĩrana hinya nĩgetha rũgendo rũthiĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ona niĩ nĩ rĩndutĩte maũndũ maingĩ mũno, no harĩa rĩngenetie mũno nĩ gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũrathi wa Danieli na ũhoro wa Babuloni, na ngamenya wega biũ biũ harĩa Danieli ambĩrĩirie wĩra. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno, na nĩ njokete ngamenya nĩkĩ Jeremia acakayaga. Ona tũtarĩkĩtie, nĩ menyete nĩkĩ gĩkĩ gĩacakayagwo nĩgetha andĩke ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ akuũ me muoyo, na nĩ mabatiĩ gũthoma ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ orage me muoyo. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithie tũthome ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ moragĩtwo ngoro me muoyo. No Ngai nĩ atũteithie tũthome ibuku rĩa macakaya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtaroiga hui. Gũtirĩ mũndũ ũtaroiga mbu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. Andũ aingĩ me macakaya-inĩ. Andũ aingĩ ona wamona magĩthiĩ na magũrũ moragirwo tene na makuire tene. Na nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũkuĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria wĩ kaburi-inĩ nĩgetha mũndũ oe ga t-shirt gaku, nĩgetha mũndũ oe kamũgũnda gaku, nĩgetha mũndũ oe gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra. Ũguo ona ũthamaki-inĩ wa nduma kũĩkaine nĩ wakuire, tondũ moĩ nĩ marutire magongona na makĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. No ũthamaki wa igũrũ marona kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Ũthamaki wa igũrũ ũrona kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Tamaka. Kwa ngoma ũroneka ta ũhana kĩimba. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ waneanirwo ũragwo na ũthire. No kwa Ngai kũronekana kĩgongona, the moving altar. Kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ, kĩraruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia, Ngai arokũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira wakwa mũru na makaũruta mũno, no nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira waku mũru, no nĩ thĩna wao. Nĩ kũrĩ andũ makũhakĩte gĩcoro na nĩ kũrĩ andũ mahakĩte rũrua. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gĩcoro kĩu ũhakĩtwo, tondũ ũhakĩtwo gĩcoro ũrĩ ona nguo. Ngai ndakwĩrĩte ũrute nguo ta Isaia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ciana ciaku ithirĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũtũũro waku ũthirĩte. Ona nĩ kũrĩ andũ makũragire tene na magĩgũthika. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona the moving altar. Kĩgongona kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩtararũgamĩka. Kĩgongona gĩtaracenjia. Kĩgongona gĩtaragarũrũka. Kĩgongona gĩtaraninwo hinya. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ. Tiga kũrwo nĩ hinya. Tiga kwaga thayũ. Tiga gwĩtigĩra. Tiga kwaga thayũ na tiga gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Mbu ĩyo ugĩte garũrĩra rũrĩmĩ rwaku uge ngemi mbu ya gũkũngũiya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbu ĩrĩa ĩroigwo nĩ tondũ waku, ndũkamake nĩ tũnua tũu, nĩ tũgũkira. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩkuo wĩtĩtwo ũtungate. Nĩkuo wĩtĩtwo ũtungate. Na wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta menyeria ngoro yaku kũiganagĩra. Ta menyeria meciria maku kũiganagĩra. Ta menyeria ngoro yaku kũgĩagwo nĩ thayũ. Menyeria meciria maku kũiganagĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Tondũ nĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩguo bũrũri witũ wa Kenya ũkoragwo ũgĩ celebrate Jamhuri Day. Na nĩma ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Arĩa ma celebrate agwo nĩ makuire. Na makuire moraganĩte na maitĩte thakame nĩ tondũ wa ithaka, ona nĩ tondũ wa wĩyathi, na nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. No arĩa tũra celebrate nao, nĩ tũraganĩte ikuũ itarĩ na gĩtũmi. Nĩ tũninanĩte ikuũ itarĩ na gĩtũmi. Arĩa nĩ mĩgũnda makinyagĩra, arĩa metagwo mashujaa makĩrũĩra wĩyathi, we ũretwo shujaa wa kũragana ũkĩũraga ũkĩũragana nĩgetha kĩ? Ngai arotweheria roho-inĩ wa ũhinga, nginya bũrũri nĩ weherio roho-inĩ wa ũhinga. Atungatĩri, eherai roho-inĩ wa ũhinga. Eherai roho-inĩ wa ũhinga. Na kĩũria gĩkĩ wĩyũrie, kĩũria gĩkĩ wĩyũrie, ĩĩ nĩ maguka maitũ matũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte, tondũ nĩ makĩingatire mũthũngũ na Mũthũngũ ũcio mwaingatire rĩ, mũmumĩte thutha ĩ, mwĩ mabũrũri-inĩ mao, mwĩ mabũrũri-inĩ mao. Ĩĩ, nĩ makĩũraganire na magĩka maũndũ marĩa magĩkire, na tũtirĩ ho maũndũ-inĩ macio. Ũyũ aroragana nĩgetha kĩ? Ũyũ aroragana nĩgetha kĩ? Ũyũ araita thakame nĩgetha kĩ? Ũyũ aratihania nĩgetha kĩ? Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo? Nĩkĩo ciana irutagwo mũtaro? Okay. Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo? Nĩkĩo mĩĩrĩ ĩrarutwo makũnia? Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo? Nĩkĩo ikuũ ciongererekete? Nĩkĩo iganda, nĩkĩo iganda ciongereirwo cia kwendia higo na ngoro? No wĩyathi ũrarũĩrwo? Mwathani arogocwo kanitha. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na twĩyũrie ciũria icio, na wĩcokerie gĩikare ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai witũ nĩ Ngai. Haya, tũkĩrĩ mweri-inĩ wa mambura ĩ, na mambura nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya, nĩwe ũgwĩtaũkwo, nĩwe ũkwĩmenya na nĩwe ũgwĩtaũkwo nĩkĩ ũra celebrate. Ũmũthĩ tũragĩ celebrate mashujaa maitũ, no nĩ magĩthire ũkiri-inĩ. No Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mashujaa mohonokio mati celebrate agwo. Na nĩ tũrĩgeria gwĩkĩra thigũkũ ya atũmwo a Jesu Kristo. Arĩa mahotanire nĩ tondũ wa ũhonokio. A thĩ, thĩ nĩ yambararagia ayo. Hallelujah. Tũngĩmĩta atĩa andũ a Ngai? Tũngiuga nĩ tũgũthondeka Mashujaa Day ya atũmwo a Mwathani-rĩ, tũngĩmĩta atĩa? Mũndũ arũagĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ wake, niĩ ndũagĩrĩra ũthamaki wakwa. Niĩ no nyende kũgĩe na Mashujaa Day ya atũmwo a Mwathani, arĩa matoririe, arĩa moragirwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũ celebrate, no nyende kwanja tũgĩe na Petero Day. Peter Day, tondũ rĩrĩ, wakwamba ũinamĩtie mũtwe. No twende kũgĩe na celebration ya John Day. Ĩyo anga ndĩngĩũka wega, kana ĩngĩtwo John's Day. No yũke wega, nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa kũrugwo na nyũngũ na ndahĩe. That's a celebration. Ũcio akĩrĩ ũtorania mũnene. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta ndirikaniai mũtũmwo ũngĩ woragirwo na ruo. Mathayo rĩ, akorirwo nĩ thigari agĩthoma. Mathayo ndĩ, watho wa igongona rĩa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ Mathayo ndĩ? Hallelujah. Na nĩ ũĩ, Isiraeli gũtirĩ David's Day, Daudi Day gũtirĩ. Tondũ nĩ oragire Goliath. Kwaria tũraria, ũkai tũcire, ũkai haha tũcire, tũranie. Twatoreirio kũ nĩ thĩ, ũthamaki wa igũrũ. Tuohĩgĩrĩirwo kũ nĩ thĩ, ũthamaki wa hinya. Ĩĩ no tũheo Philips Day. Rĩu Philip tũngĩmũririkana nĩkĩ Njoki Rahab? Disciples Day, military. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Toma Day. Ĩno kwanja ĩngĩthekia tondũ nĩ andũ arĩa matetĩkagia. Milenia aroiga, Lusemiki aroiga Toma Day. Milenia akoiga Apostle Bravery Day. Amen. Hey. Stefano kũhũrwo na mahiga. Ĩĩ Stefano Day. Nĩ waithĩra woiga. Ceci Joseph oiga Apostles Day. Nĩkĩ gĩtũmaga tũtũraga cioho-inĩ? Okay, it's upon you. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatiga mũrutwo ũngĩ wĩho na Ngai nĩ atũteithie. Ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa igũrũ nĩ mũthaka mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwega, nĩ celebrate agwo gũciarwo na na kũriũka. Na tondũ ũguo nĩguo twakorire Mũroma agĩka. Ũguo nĩguo twakorire Mũroma agĩka. Ĩĩ, Heroes of Faith Day. Inyuĩ na inyuĩ no mwarie mũngĩrwo mwarie. Ngai witũ amũrathime. Tũrũmagĩrĩra ndini ya Mũroma, na niĩ ndikũmĩrũmĩrĩra. Anikagia aroiga Bartholomaeus Day. Ĩĩ nĩ ma. Simeon Ferose. Ĩno nĩ ĩrĩkũ Ferose? Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ ndikwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tondũ tũtikĩrĩ ngwatanĩro nao. Na Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Na ndiroiga andũ mage gũthiĩ kũndũ kana kũrĩa na kũnyua. Inyuĩ thiĩi mũrĩe na mũnyue. No nĩ ngũmũhoera Ngai. He hĩndĩ ngiragwo ũguo ngeciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ngeciria ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ngera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku na meciria maku. Menyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Menyerera maũndũ maku mothe na mwĩkĩre waku wa maũndũ. Na ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ndũkaingĩre mbara-inĩ tondũ nĩ yambĩrĩria. Mbara yothe, ndũkanaingĩrĩre mbara ũtarĩ mũtarĩrie ũhoro wayo. Ndũkanathiĩ ita-inĩ ũtarĩ mũharĩrĩrie. Na ũguo nĩguo ibuku rĩa Thaburi riugaga. Ndũkanaingĩre mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ĩhana. Na ndũkanaingĩre ita-inĩ ũtarĩ mũharĩrĩrie, na ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ita rĩu rĩhana, na ũrĩa mbara ĩyo ĩtariĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ tũgĩtahwo nĩ mbara, tũkaingĩra mbara-inĩ tũtoĩ, nĩ tondũ nĩ twendete ũhoro wa njukũ. Na nĩ twendete ũhoro wa gũ criticize. Na mũndũ wothe wendete ũhoro wa njukũ etuaga mwega. Bwana asifiwe sana. Military nake gatũmĩte testimony day. Ĩ nĩ ma. Inyuĩ nĩ mũhiũhaga gwĩciria na nĩ mũhiũhaga gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime. O ũguo noguo mũhiũhaga nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ti andũ, ti ciana ndĩrarĩria, nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩria andũ a Ngai. Andũ mangĩhingũka maitho mone atĩ haiya, ĩ na ti itherũ rĩ, ĩ nĩ atĩa hau hangĩthiĩ. Ũgatigana na maũndũ maingĩ, ũgetungatĩra Ngai. Na hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwaya gũkorwo mbu nyingĩ tugaga nĩ kũrũmĩrĩra andũ tũtoĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũcio wega. Kwaya gũkorwo tũtoragio nĩ mbara nĩ kũingĩrĩra mbara tũtarĩ atoranĩrie. Tũtarĩ atarĩrie, ti atoranĩrie, tũtarĩ atarĩrie nĩ kanua ndogora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ rĩ, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩkuo ngĩciarĩtwo. Na gũkũ ndĩ no Kĩambu, na kũrĩa njiarĩtwo no Kĩambu. Na ndirĩ history nene ya bũrũri ũyũ, no ndiagĩte kũigua na ndiagĩte kuona. Kĩndũ kĩrĩa kĩbĩrĩte bũrũri nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩbĩrĩte bũrũri nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ igongona-inĩ nĩkuo twambĩte kugithanĩria mbu. Na makanitha-inĩ nĩkuo andũ mambĩte kũninanĩra. Bwana asifiwe sana. Tene kwĩ hĩndĩ kanitha ũngĩorĩire kuo ũhonokere kuo. Tene. Rĩu thikũ ici icinagĩrwo nginya andũ. No no mũrathiĩ mambura-inĩ mũtoĩ nĩ ma mũtũ. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩ ndohera tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kũhoya mũrekera. Ũrĩa ndonire, ũrĩa ndaiguire, ndirĩ mũndũ njoheire. Hakwa niĩ ndirĩ mũndũ njoheire. Na ti kuohanĩra itohanagĩra. No mũndũ ohagĩra mũndũ ũkwĩrĩte nĩ sorry, mũndũ ũkwĩrĩte nĩ ndekire, mũndũ ũkwĩrĩte ndekera. Na ũmenye nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ na ũkore gũkĩhoywo mahoya ma kũrekanĩra, no ndũrarekerwo. Thĩna ũrĩa tũrĩte wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thĩna wa kĩhumo gitũ. Twakorire aguta aitũ makĩingata athũngũ atĩ nĩgetha tuone wĩyathi. Okay, ndikĩũĩ tondũ ndiakĩrĩ kuo nĩ rũgano njiguaga ĩ, na nĩ magĩũkĩte mũno nao ĩ, no ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũtonga mũnene ũrĩa mwĩnaguo mũrutĩte kũ? Mwakĩmaingatire mũgĩcoka mũgĩthiĩ kũmakora kwanyu? Kwao. Ĩ na inyuĩ mwĩ rũgano. Inyuĩ ona mũkĩrĩ kĩrĩa? Mũkĩrĩ majemedari. Ũingate mũndũ gwaku, ũcoke ũthiĩ ũmũkore gwake, na wambĩrĩrie gũthũkũma kuo, ũkĩmwĩraga akuonete ũkĩhĩtũka. Okay, maũndũ macio nĩ magĩthirire, no ndĩrageria kwaria ĩ, nĩgetha warũthĩrĩria wone, na wathikĩrĩria ũigue. Ũmenye atĩ thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai, na thĩ ĩno ndũrĩ handũ ũtangĩikara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Jehova ona indo iria irĩ kuo. Gũtiĩragwo bũrũri ũyũ nĩ wa Jehova, kwĩragwo thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ rĩ, nĩ makuanĩire mĩrigo. Andũ nĩ makuanĩire mĩrigo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia andũ aitũ tũgĩe na ihoya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndanamũruta na ngamũthomithia o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, ngĩmwĩra ithuĩ tũkoragwo twĩ ngombo njohore. Twĩ ngombo, no twĩ ngombo njohore. Ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno. Ona bũrũri ũrĩ ũkombo-inĩ, no nĩ ũkombo muohore. Ngombo ĩna freedom. Nĩ ngwĩciragia Ngai atũrekie ũkombo-inĩ ũyũ. Ngai atuohore ũkombo-inĩ ũyũ. Na Ngai nĩ egũtũhe direction. Nĩ ũyũ ũkombo andũ maregaga kũuma nĩkĩ? Nĩ kanitha. Tondũ kanitha ndĩrũgamaga roro-inĩ yayo. Kanitha he verse ĩmwe ĩthomagwo na ĩ kiugo kĩa Ngai. Arĩa a gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno, na arĩa a gũtĩithio matĩithio mũno. No tũtihotaga kwĩra acio a gũtĩithio na acio a gwĩkĩrĩrwo matige ũragani. Tũtihotaga kũmera matige ũici. Tũtihotaga kũmera matige ũmaraya. Tũtihotaga kũmera matige maũndũ mothe moru. Acio a gũtĩithio tũtirĩ ũndũ tũmeraga. As long as nĩ maigĩrĩra mũtu metha-inĩ, nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa, ndũkamake we, nĩ ngũkũhoera. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Ũguo niĩ mathĩna maingĩ makĩoneka, njokagia wabici yakwa. Maruo maingĩ makĩoneka ona bũrũri-inĩ, njokagia wabici yakwa. Kawariganĩrwo nĩ hĩndĩ Elijah arwarire na agĩthiĩ ICU. Mũthamaki o ũmwe agĩthiĩ akĩrorera ndungata ĩyo ya Ngai. Akiuga woi baba witũ ĩ, woi baba witũ ĩ, tũrĩteithagio nũ Isiraeli? Tũrĩteithagio nũ Isiraeli? Angĩkorwo mũthamaki nĩ arenda, nĩ areta ndungata ya Ngai baba-rĩ, dad, ndũkarware ũkue. Tondũ wagĩkua-rĩ, tũgũteithio nũ Isiraeli? Na ũmũthĩ ũyũ-rĩ, andũ a Ngai nĩo marendwo makue. Andũ a Ngai nĩo marendwo makue. Mũthome maandĩko wega, na nĩ ũkũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ wakaĩire ndungata ĩyo ya Ngai akiuga, ũi ĩiya baba-ĩ, baba-ĩ, tũrĩteithagio nũ Isiraeli? Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki wa thĩ Ngai aũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Na akiuga niĩ nĩ ndĩkoragwo ndĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo Jesu Kristo okĩire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha? Woi baba, woi baba ĩ, tũrĩteithagio nũ? Haleluya. Taũkũoi nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ. Gĩai na ũmenyo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hey, nĩ ũhoro mũritũ. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki. Amen. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki na mũthamaki akaigua. Bwana asifiwe sana. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki na mũthamaki akaigua. Mũnabii nĩ eraga mũthamaki na mũthamaki agathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Gĩai na ũũgĩ mũtikae gũtahwo. Ndiũĩ kana nĩ ũreciria ũhoro wa mũgambo ũcio, ũhoro wa gũtahwo. Ithuĩ tũtirathomire haha ũhoro wa ndaho. Second Kings chapter 13 verse 14 25. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta humbũriai maandĩko macio na mũnjĩre nĩ namba cigana. Ũthamaki ũtarĩhe ũtarahe ũthĩnjĩri gĩtĩo ti ũthamaki. Na mũnyite ũguo na mũrũmie. Ũthamaki ũtarahe kiugo kĩa Ngai gĩtĩo ti ũthamaki. Na mĩcoro ĩrĩa ĩcoretwo rĩu ĩcoretwo mĩcoro ĩngĩ mĩritũ mũno. Hii, andũ a Ngai ũkĩrai mũhoe. 462. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire itũnyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kũhemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawĩnjera wega. Reke tũthome 2 Kings chapter 13 verse 14. Na rĩrĩ, Elisha akĩrwara. Mũrimũ ũrĩa wagĩire wagĩire kũmũraga. Bwana asifiwe sana. Nake Joasu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we, akĩmũrĩrĩra. Akiuga woi baba-ĩ, woi baba-ĩ, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciaku. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, Oya ũta na mĩguĩ, nake agĩkĩoya ũta na mĩguĩ. Bwana asifiwe sana. Nake akĩra nake akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, Rĩu nyita ũta, araratha arĩ o mĩrukĩ-inĩ, rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki. Arĩ o kĩ? Arĩ o gĩtanda-inĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩngia na ngacoka ngatũmĩrwo audio ya ũhoro ũyũ, audio ta inya ya ũhoro ũyũ. Na ngera Ngai ĩyo nĩ confirmation. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmwĩra hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, Ikia mĩguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata, nĩ ũndũ nĩũkahũra Asuriata o kũu Afeki. Producer witũ nĩ egũtwandĩkĩra wega hau maandĩko macio, nake mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha, kĩngenũ kĩo kĩene, atwandĩkĩre hau. Bwana asifiwe sana. O nginya ũmanine biũ. 18 Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ta coka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, Ta mĩgũthithie thĩ. Haha nĩ harĩ na kĩama. Ta mĩgũthithie thĩ. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ agĩtiga. Atiga kũgũthithia thĩ gatatũ, haiya, korwo agũthithirie maita maingĩ hangĩarĩ baida. Amen. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkũyana nĩ ũndũ wake. Akiuga atĩrĩ, Ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũthithia thĩ maita matano kana matandatũ. Ũngĩeka ũguo-rĩ, ũngĩkahũũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũũniine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkũhũũra Suriata o mahinda matatũ. Ĩ nĩũĩ nĩwe wĩthuragĩra mũtũrĩre? Ũnabii ũkoragwo ũrekereirio. Ũnabii ũkoragwo ũrekereirio. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha ona arwara, mũthamaki ũyũ akĩmũrĩrĩra. Mũthamaki Joashu akĩmũrĩrĩra. Akĩmwĩra woi baba, woi baba ĩ, we nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli. We nĩwe ũrarĩ magũrũ ma Isiraeli. We nĩwe ũrarĩ mbarathi cia Isiraeli. Na rĩu nĩ ũrwarire. Mũrimũ warĩ mũũru wa kũraga. Ngai witũ aroneneha mũno. Akĩra mũthamaki, oya ũta waku, ũikĩrie mwena wa irathĩro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga wega na gĩgatarĩria. Elisha ona arĩ gĩtanda-inĩ akĩigĩrĩra ũta wa mũthamaki moko. Na nĩ sorry ngugĩte Elija. Akĩigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki moko, King Joash moko. Agĩcoka akĩmwĩra oya ũta waku hĩndĩ ĩngĩ. Na mũndũ ũyũ arĩ gĩtanda-inĩ tondũ ena hinya wa Ngai, tondũ ena ũtorania wa Ngai, na nowe ũrathamaka ũnabii-inĩ, nowe wĩna hinya wa kũhe mũthamaki go ahead. Athĩnjĩri Ngai nĩ inyuĩ mwerigirwo gũthiĩ kũinamagĩrĩra athamaki na gũcũna thani ciao nĩgetha mũrĩe na mũnyue. Tondũ marutaga wĩra wa cũna thani, gũcũna thani. Ũyũ e gĩtanda-inĩ na ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ. No no arathana tondũ mũthamaki nĩ athire kũmũrĩrĩra. Nĩ athire na amwĩta rĩtwa rĩna hinya mũno. Woi baba ĩ, baba witũ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa very powerful. Rĩtwa baba nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ mũno. Nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ. Na rĩrĩ ũhoti warĩo. Rĩtwa baba nĩ rĩrĩ ũhotani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ana nĩ harĩ andũ maraheirwo revelation ya maũndũ maigana ũna. Ũmwe aranjĩra atĩrĩ, ta rora Raila, etwo baba baba. Rĩtwa rĩu rĩgĩtũma thiĩ igũrũ mũno. Na arahe example na mũthuri ũngĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Waititũ, rĩrĩa okire akĩĩta baba yao, rĩkĩmũikia igũrũ mũno. Ũguo nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti. Mũthamaki ũyũ nĩaratĩra, nĩaratĩa maguta ma Ngai. Nĩaratĩa rĩtwa baba. Mũthĩnjĩri ũyũ, mũthamaki ũyũ nĩaratĩa ũthĩnjĩri wa Elisha. Nĩaratĩa ũthĩnjĩri wa mũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũthiaga vice versa. Rĩu nĩ njũĩ nĩ gũkwambĩrĩria gũcokanĩrĩrio ikundi ikundi cia hunjia. Na rĩu kanitha itikwamba kũhingwo nĩ tondũ wa kambĩini ya 2027. Kanitha mũtikwamba gũteng'eria hunjia, ambai mũhunjie biũ. Ona mũtikwamba kũrio certificate. Rĩu ona return file cianyu nĩ ikuoneka, ona ta yakwa nĩ njũĩ nĩ ikuoneka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oi, mwaga kuona rũciũ muona o ũmũthĩ. Mwaga kuona rũciũ rwa ciana cianyu muona o ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Mwaga kuona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciaro. Mwaga kuona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciaro. Mwarĩrĩra nda icio ikũmũikia irima. Mwarĩrĩra nda icio ikũmũikia irima. Rũciaro irĩ ruru nĩ inyuĩ mwarũnina. Nĩ ũndũ wa ũtongoria wa nda na ũkoroku. Tondũ wa ũtongoria wa nda na ũkoroku. Mwaga kuona rũciũ nĩ ũndũ wa nda cianyu. Mwaga kuona rũciũ rwa rũciaro rwanyu. Mwaga kuona rũciũ rwa rũciaro rwanyu. Mwaga kuona rũciũ nĩ ũndũ wa nda cianyu. Ngai amũiguĩre tha, Ngai amũhotithie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yeah. Hallelujah. Njiguaga ndanoga ndeciria maũndũ mangĩ, ngarigwo ka ndĩmonaga ndĩrĩ o nyingĩ. Ka Ngai atangĩgĩteithia mũndũ ũngĩ one. Ona ndaria rĩ, no njage kũiguĩka. Ona ndoiga rĩ, no njage gũthikĩrĩrio. No harĩ kiugo ngwĩraga mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Atĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ta coka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, Ta mĩgũthithie thĩ. Mũthamaki nĩerwo kaũndũ kahũthũ mũno. Na tondũ aathwo nĩ maguta ma Ngai, akĩĩrwo mĩgũthithie thĩ. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ, agĩtiga. Mũndũ wa Ngai agĩtũkũyana, tondũ eciragia mũndũ ũyũ nĩ kwĩrutanĩria erutanĩirie mũno. Akĩrwo ũngĩamĩgũthithia maita matano kana matandatũ, ũguo noguo ũngĩahũra Asuriata. No rĩu ũkũmahota o maita matatũ. Ũguo tũhotaga mbara mahinda manyinyi, tondũ nĩ tũkoragwo twathĩtwo na mũgambo ũkarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rĩu kũrĩ megũcokia mbeca igacoka ikoerwo mũrango wa thutha na kũrĩ mategũcokia. Ĩ nĩ ũrĩithi ũrĩkũ ũyũ tũrarĩithia wa ng'ondu iria noru? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Elisha ona e gĩtanda-inĩ akĩrĩrĩrwo nĩ Isiraeli, akĩrĩrĩrwo nĩ King Joashu, akĩmũigĩrĩra moko. Akĩmwĩra amba ũikie ũta wa mbere ũũgetete ũrorete kĩ? Ithũĩro, irathĩro. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩmwĩra, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Akĩmĩhingũra. Elisha akĩmwĩra, ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtorania. Ona ithuĩ twĩna hinya wa gũikia mĩguĩ ya Jehova ya gũtorania. Twĩna hinya wa gũikia mũguĩ wa Jehova wa gũtorania ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũigue na mũnyite. Hinya wa ũthamaki wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ngwĩciria nĩkĩo mũnjĩraga ndĩ bara yakwa ndĩ nyiki. No rĩrĩ, githĩ ndũgĩkoragwo arĩ ũrutani? Barabara-inĩ ĩno tũgeraga tũrĩ ithuiki andũ a Ngai to tũgeraga na inyuĩ-rĩ, ndiũĩ kana nĩ wagĩa na revelation ya ũrutani ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ wagĩa na ũritũ wa kiugo gĩkĩ. Twĩna mũguĩ wa gũikia nĩgetha tũtorie Suriata. Akĩrwo nĩ ũkahũra Suriata ũmakinyie kũrĩa Afeki, o nginya ũmanine biũ. Agĩthiĩ kuongererwo hinya ũngĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Agĩthiĩ kuongererwo hinya ũngĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta coka woe mĩguĩ ĩyo. Nake akĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩra mũthamaki akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, Ta mĩgũithie thĩ. Nake akĩmĩgũithia thĩ gatatũ, agĩtiga. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkoyana nĩ ũndũ wake, akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũithia thĩ maita 5 kana 6. Ũngĩeka ũguo-rĩ, ũngĩkahũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũũniine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkaahũra Suriata o mahinda 3. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũhoro ũyũ. Werwo ũgũithie thĩ nginya ũnoge. Ũyũ anogera maita macio 3. 1, 2, 3. Na tondũ no mũthamaki na ndathiaga njimu rĩngĩ nĩ agire taimu rĩ. Mũndũ wa Ngai akĩrwo ĩka ũyũ nake mũndũ tarĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Tũgwĩka kĩgeranio kĩa ũnabii nginya tũhĩtũke. Tũgwĩka kĩgeranio kĩa ũnabii nginya tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. No nginya tũrĩkanĩre. Ũthamaki-inĩ, wathani-inĩ na ũthĩnjĩri-inĩ. Ũthĩnjĩri tigai kwendia kanitha wa Ngai. Tigai kwendia makanitha. Nĩ inda cianyu mũtwarĩte kũu ti kiugo kĩa Ngai. Na niĩ mũtikũnyona. Andũ aya a Ngai matiremetwo nĩ kũhotha aya. Aya mũkũrathimwo nĩ Ngai arĩa megũtigara, tondũ no mũgũthogathogwo. Mũgũthogathogwo biũ. Arĩa mũgũtigara, Ngai ekũrathima wĩra wa moko manyu na mũkũrũgama na wĩra ũyũ mũtigĩrĩre nĩ waumĩra. Na Ngai acoke atũme mahuru ma rĩera-inĩ. Tondũ kĩrĩa gĩteng'eranĩtio nakĩo nĩ tithe yanyu, nĩ sadaka yanyu, no mũtiramenya. Icio nĩ iteng'eranĩtio nacio mũno, no Ngai nĩ ekũmũteithia. Mahuru matirĩ mathira marĩ o kuo, ma gũtũma mũgate wa werũ, na ndutura cia werũ itirĩ ciathira. No ndikwaga kwaria ũrĩa guo, na ndikwendia kanitha niĩ, niĩ ndikwendia kĩgongona kĩa Ngai. Na ndimwĩraga ũguo ndĩtigĩirie, ndikwendia kanitha wa Ngai. Na ndikwendia na njukũ na rũthũro na rũmena, hiyo kazi sitafanya. Na ndikwenda kwĩyendithĩrĩria kũrĩ andũ, atĩ nyoneke atĩ niĩ nĩ niĩ mwega, nĩ niĩ mũthingu na mũtheru, nĩ niĩ mwene kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ti niĩ, nĩ Jesu Kristo. Ndikwĩyendithĩrĩria kũrĩ inyuĩ. Okorwo ũreciria atĩ nĩ gũkũhũrĩra thimũ ngũthaithe ngwĩre atĩ nĩ ndeyendithĩrĩria, niĩ ũcio wĩra ndikũruta. Mũrango nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndikũruta wĩra ũrĩa andũ marenda. No Ngai ndũgaconore kiugo gĩkĩ njaragia. Tĩithia mũgambo ũyũ njaragia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha thĩ ĩno yothe ĩmenye wĩ Ngai. Tĩithia kiugo gĩkĩ. Niĩ no wage kũndĩithia tondũ ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no kiugo gĩkĩ tĩithia kiugo gĩakwa. Jesu agĩkinya handũ akĩra Ngai, tĩithia mũrũguo, tĩithia mũrũguo. Nĩ kũrũthĩrĩria rũthĩrĩirie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ingĩthaitha Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ateithie kiugo gĩake gĩkĩ njaragia thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, to Kenya tu. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũrahĩtia nĩ kwendia bũrũri, nĩ mũrahĩtia nĩ kwendia bũrũri, na to mũtiĩragwo nĩ kũragana. Ũkai na hiũ na ndotono, ũkai na mĩũthĩ, na nĩ njũĩ no mũhake nginya ona andũ arĩa manjĩgie, arĩa mathũire, mũnyitũkie wega, lakini nitapambana na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kanitha wa Ngai ũgũikara ta kanitha. Wĩra wa Ngai ũgũikara ta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kaba ũmenwo nginya nĩ ciana na atumia nĩ mathiĩ waende, no kiugo kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩikare ũrĩa kĩhana. Kaba ũmenwo nĩ arata wacha waende, no gĩkĩ kiugo ndikũgarũra, ũyũ mũgambo ndikũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũgambo wa Ithe witũ ndigũcenjia, na ndiugaga ndigũcenjia nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ nyendete Ngai, na tondũ ũraigua nyendete Ngai, ũmenye ndĩ mawonje na mawathe maingĩ. Uu. Niĩ mawonje marĩa ndĩ ndiendaga kũgwetithania na macio ma andũ arĩa angĩ, nyendaga kũgweta makwa mawonje na mawathe piũ, no igũrũ nĩ rĩndirikanaga. Bwana asifiwe sana. Ndiugaga ndĩ mwega, no kanitha wa Ngai nĩ ngwarĩrĩria kiugo gĩkĩ, nĩ ngwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, nĩ ngũkararia mĩhianano yothe, tondũ tũrorete kũrutĩrwo marũa tũcainithio ngirimiti, ndigũcaina marũa manyu. Oh, haiya. No ũyũ kanitha mũtikũhinga, to ti inyuĩ mwahingũrĩte. Ona niĩ ndĩraingĩrĩra biacara cianyu cia ngũkũ na cia kwendia matumbĩ, ona ndĩraingĩrĩra biacara cianyu cia kwendia ngasi na cia kwendia mbeca. Sijaingiria biacara ya mtu. Ũrĩa njũĩ tiguo ndoĩ, rĩu nĩmenyete ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngirĩte haha njetereire ruo rũrorete gũthira, ũkombo ũrorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũthamaki ũrarĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha, na aramwĩta wũi babaĩ, wũi babaĩ, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, nĩwe ũrarĩ hinya wa Isiraeli, na rĩu ũrorete gũkua. Tũgwĩka atĩa wakua Elisha? Tũkũrora naku. Na nĩ mũthamaki, tondũ ũthĩnjĩri na ũnabii nĩ ũbatiĩ kũheo gĩtĩo nĩ ũthamaki. No ithuĩ twĩkaga vice versa nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Githĩ ndiamũthomeire ibuku rĩa Nehemia? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai nĩ ngũmũtĩithia, ona itekaga ũrĩa endaga, ngũmũtĩithia na kwĩrutanĩria gwakwa. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai. Ĩ yakwa ĩgũkorwo arĩ ndĩrathire kũrora, ndĩraheirwo kariboti kanini ka rĩrĩa njetha-inĩ guokĩtwo nĩ mĩkora maita merĩ. Ndĩrakora andũ arĩa me thĩinĩ ũcio, andũ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na ndũngĩtĩkia. Ũkai, rĩu ekuo nĩ hĩndĩ aingĩra na nĩ oimaga ndaikaraga. Bwana asifiwe sana. No ũcio ti ũndũ niĩ wa kũnyinainia, ũcio ti ũndũ wa kũmakia, ũcio ti ũndũ wa kũmakia. Ona mũngĩthigana, ũcio nĩ thĩna wanyu. Nitasimama vile nilivyo, na nĩ njũĩ igũrũ rĩ mwena wakwa rĩothe rĩambũrũrũkaga ũguo, rĩrĩa gĩthĩ rĩathi kũhutio, igũrũ rĩambũrũrũkaga ũguo. Na mũmenyerere mũtigathike marigithathi manyu, mũmenyerere mũtigathike ihinga nda cianyu. Nĩ kuorota ũyũ wĩra, mũmenyerere mũno, mũmenyerere mũtigatigwo mũrĩ atumia a ndigwa kana mũrĩ athuri a ndigwa, mũmenyerere. Atĩ na rĩrĩ, Elisha akĩrwara mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga. Nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we, akĩmũrĩrĩra akiuga, wũi babaĩ, wũi babaĩ, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciaku. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, oya ũta ona mĩguĩ. Nake agĩkĩoya ũta o na mĩguĩ. Nake akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, Rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmĩhingũra. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, Ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania! Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata, nĩ ũndũ nĩũkahũra Asuriata o kũu Afeki. Mwathani arogoocwo, o nginya ũmanine biũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ta coka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, Ta mĩgũithie thĩ. Nake akĩmĩgũithia thĩ gatatũ, agĩtiga. Amĩgũithirie maita matatũ, agĩtiga. Mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ o gĩtanda-inĩ agĩtũkũyana akĩrakara. Tondũ eciragia mũthamaki ena meciria ma kiugo kĩa Ngai. Ena meciria ma ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkoyana nĩ ũndũ wake, akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũthithia maita matano kana matandatũ. Ũngĩeka ũguo-rĩ, ũngĩkahũra bũrũri wa Suriata o nginya ũũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkaahũra Suriata o mahinda matatũ macio wagũthithia thĩ. Niĩ ngũgũthithia maita maingĩ nĩgetha ndoranie mbaara. Haleluya. Ũgeteirwo gĩkuũ ũkagũthithia rĩa mbere nginya mĩaka ĩngĩ ĩite kuma hau. Igũrũ rĩga confirm nĩ twakuongerera mĩaka ĩngĩ 80 gĩthirĩ, ũgũkua na igana rĩa thate. Ugai ameni. This is a prophetic word. Our God is very faithful. Na tũkoragwo tũgĩserve Ngai ũrĩ hinya, Ngai ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩ ũhotani. Na Ngai umaga kiugo gĩake thutha. Ũguo korwo nĩ ũkũbangĩte ngakua rũciũ na ũgekĩra mburoko, nĩ ngũthithĩtie maita maingĩ, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Naguo thamaki nĩ ũtige kũinamĩrĩra nĩ ũtige kwaga nĩ tigai kũinamĩrĩra ũthamaki mũrĩ ũthĩnjĩri reke ũthamaki ũhoe kĩrĩra kũrĩ inyuĩ no rĩu mokaga kũmũtica na kũmwĩtia PhD cia theology mũkaguoyohio mũkona hihihi reke tũkĩnyie ũ ndiragũagwo ndiracenjia na ndikũinamĩrĩra ũndũ ona ũrĩkũ na ndigũthiĩ wa ndirĩ ndagĩtwo ĩ na ndigetwo ugai ameni sadaka cianyu nĩ cinjiganĩte andũ a Ngai ona kaba hũrĩre Margaret kana evangelist Waithera kana Sisi Joseph kana Sara Wanja ndĩmwe Sara we ta njikia cia mboga hena mũtu Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mũngĩhang'a ũtukũ na mũthenya. Njikia cia mboga anike nyanjũĩ. Ndehera kagũkũ, ũmũthĩ ndamici kagũkũ ndirĩ ona kĩ, rehe kagũkũ. Ngahũrĩra mĩrĩ gĩtũ. Akoima kawangware ihenya. Ĩni, arehete thabuni wa gwĩthamba. No ndikainamĩrĩre irio thahie. Bwana asifiwe sana. Na macio matua rekei ndĩmwĩre ngeragia kũmagarũra makarema nĩ Ngai wahotithirie kũmatua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ a Ngai muonaga thimũ gakwa rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, mũtigatigage kũhũra thimũ, nĩ tondũ ona andũ arĩa itugĩ marũgamagĩrĩra wĩra onao no mekũgarũrwo meciria, tondũ wĩra ũyũ ũgeretie kũninwo na dimension ciothe. Ũgeretie kũhĩtwo wĩra ũyũ wa gĩthirĩ wa nding'ũri. Ũhĩtanĩtwo naguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nginya ona ngiraga ũguo ngatheka ndĩ nyiki. Wahĩtĩrwo mwena wa na kĩanda Ngai agoka na njĩra ĩngĩ, agakwĩra ĩ niĩ ũyũ. Ũkwendaga atĩa mũriũ? Hwainĩ ũrahunjĩria andũ atĩa? Ngama ingĩkĩhunjia atĩa ndĩ mũhũtu? Oo, ĩ rũrũ rwĩga. Ndũkĩrĩe, ndũgĩtige mbara baba witũ, ndũthiĩ ũkahunjie. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo tũtwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngahũrĩra nikagia, we wakagia wakagia. Ngwendaga gũthiĩ handũ ĩ na ndirĩ na mbeca cia maguta ĩ, ta njikĩria 2000 we thiĩ njoke ngatungate njoke njoke. Gũkĩra gũthiĩ matũra marĩa mairigĩre nyendie kanitha wa Ngai ũthamaki-inĩ wa nduma, kaba njoke kũrĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkĩrai andũ a Mwathani. Kiugo gĩkĩ twakĩaria nĩ tondũ wa Mashujaa Day. Twakĩaria nĩ tondũ wa Mashujaa Day. Na nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndigũgĩcenjia, na ndũgacenjie na ndũkagarũrũke. Anabii matibatiĩ kũinamĩrĩra athamaki. Athĩnjĩri Ngai matibatiĩ kũinamĩrĩra athamaki a thĩ. Nĩ mũrahaka nguo ya Jesu gĩko. Nĩ mũracokia Jesu mũtharaba-inĩ. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte mĩĩrĩ ya ciana ĩrutwo rũĩ. Nĩ inyuĩ athĩnjĩri Ngai. Na ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ niĩ. Na waigua ngĩkwĩra mũtiramakia, mũtiramakia. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkuga ameni? Andũ a Ngai, mũtikĩrute sadaka ũmũthĩ, rĩngĩ na inyuĩ nĩ mũkiraga mũno. Mũhoreraga ngarigwo kaĩ aya nao marĩ atahe. Rutai sadaka tũhoe. Namba ya thimũ ĩyo hau. Ũmũthĩ ona niĩ ngũgĩthiĩ kwa Wacira ta arũme arĩa angĩ. Ngoja ndĩmũgeithĩrie haraihu. Mr. Wachira sir, how is you? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ikara na kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Reke gĩgũtongorie thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 13. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe na ũrute sadaka, ũrute taithi, ruta love offering. Tondũ nĩ warathimwo nĩ kiugo. Ngai nĩ ndakena. We nĩwe ũharagĩrĩria wĩra waku. We nĩwe ũrutaga wĩra waku. Nĩ thengiũ Ngai. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte. Niĩ ndĩramakio nĩwe nĩ ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Nĩ njetereire kuona ũgĩ confirm kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa. Nĩ njetereire kuona ũgĩ confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire kuona Jesu kĩgongona gĩtheru na kũigua kiugo gĩaku gĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Reke ĩĩ yakwa ĩkorwo nĩ ĩĩ na ca yakwa ĩkorwo nĩ ca. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ, tũgetigithũkania na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ, tũgetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ndambararia thimũ ici ciakwa na kũrĩ we. Nĩ ndetia andũ aku sadaka. Ngai ndũkanareke njĩtie ũtathanĩte. Ndũkanareke njĩtie mĩhothi ũtanjathĩte njĩtie. Arĩa mekũigua mũgambo waku na mawathĩkĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũwathĩkĩra mathaa macio mangĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũwathĩkĩra rũciũ na matukũ marĩa megũka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tuonane hwaĩ-inĩ, ũmũthĩ nĩ ngũingĩra hwaĩ-inĩ mathaa ma thaa inya, na repeat ĩgũkorwo ĩ ya thaa igĩrĩ. Na tũkĩririkane mũthenya wa Saturday, nĩguo tũgakorwo na kĩamũro kĩa Pastor David Mwai, nĩgetha agĩitĩrĩrio maguta nĩ Ngai, akĩamũrwo nĩ Ngai. Ti niĩ nyamũranaga, nĩ Ngai wamũranaga. Ũguo ndũgecirie atĩ nĩ niĩ nyamũranaga, nĩ wĩra hetwo. Na wĩra ũcio nĩ Ngai ũũrutaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩtindie na thayũ na mũgĩtindie na mũthenya mũkĩgĩe na mũthenya mũrathime na harĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũgĩkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa 7, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ. Tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biacara njega ciumanĩte na kũrĩ we. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo matikarute wĩra kana biacara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biacara citũ. Biacara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori. Tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 7 kũrĩa Shilo, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre.